Aikari a itura ria South Gariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea matigĩtwo na gĩkeno thutha wa kwambĩrĩrio gwa thabari ya gwĩkĩra rami barabara ya mbere kuma itũra-inĩ rĩrĩ nginyagia mwena wa PIA. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ thirikari nene ĩtanyĩte kũhingũra gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩtiganĩirio na thutha harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ũkĩringithanio na icigo-inĩ ingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gũkũ Mũrindũko gũtimba gwakorwo na rami ingĩ tiga ĩno na tukona ona nĩ kũbota gũkũria nginya itũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa nginya business tondũ tũkoretwo na thĩna mũno nĩ ũndũ wa nginya njĩra kuma aba nginya gũthi PIA mũndũ arathiaga kĩndũ mathaa mathatũ no rĩu ona tũrĩbũthagĩra kĩndũ ndagĩka 30. Turona tukĩigua mũno rĩu matuko aya nĩ ũndũ nĩ tuonaga arĩa makoragwo mĩgũnda ya rami-inĩ nĩ tuonaga me sawa mũno ona ithuĩ nĩ turona tukubĩrĩria maũndũ tacu mũno nĩ ũndũ rami nĩ yabĩtũkĩra gwitũ nja. Matekũhitha gĩkeno kĩao, aikari aya maugĩte tabarĩra ĩno nĩ gũtema itemi rĩnene harĩ mĩthiĩre ya ũndũ ũmwe na ũkui wa magetha mao ũkĩringithania na hau kabere kũrĩa marageragĩra mĩtangĩko mĩingĩ kuma rũkũngũ na gũkwama hĩndĩ ya mbura. Arĩa marĩmaga nginya Tamĩra ngari nĩ ikũbota gũkorwo igĩũka gũkũ na tũkorwo nginya twĩna thoko, koguo nginya mũrĩmi mũnini ũrĩa akoragwo na tũmĩra tũnini nĩ arĩbotaga gũtwara tũmĩra twake tũnini thoko. Atwarithia boda makoretwo magĩtara hathara kumana na kibikibi ciao gũthũka kumana na marima barabara-inĩ ĩno no rĩu mena mwĩhoko thĩna ũcio nĩ ũgũkinya mũthia. Tũrakoretwe tũkĩgũrũkĩrwo nĩ rũkũngũ mũno kũndũ gũkũ na rĩu nĩ tũrona taka maũndũ megũcenjia nĩ ũndũ nĩ tũrona mũtongoria witũ nĩ okire ũmũthĩ. Na rami ĩgerete gwakwa nja rĩu hau ona ndĩroria atĩrĩrĩ niĩ ndĩroria thitima rĩu thitima ingĩũka rĩu gũkũ taũni gũkũ South Gariama nĩ gwatuĩka another city. Akĩaria hĩndĩ ya kũnyabara waki wa barabara ĩno mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ nĩ atũgĩrĩtie gũcokeria gwa tabarĩra ĩno thutha wa gũkorwo ekwamĩte gwa kahinda akiuga nĩ gũteithĩrĩria yarĩkĩrĩra. Andũ ma boda matigũcoka rĩu gũtũraga ngaraji makĩgũra spare parts magĩtwaraga nduthi ciao ikathondekwe nĩ ũrĩa gũkũ kũgĩire marima rĩu ngĩrora barabara ĩno nĩ nyue. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. We rũgama hau.